Arubano arurwetagwo Mombi. Ona gikaira marurume. Yes. Mobina wako. Ona igeheo something. Kana aja kiro ikombe. Abano atene. Wao atene muno muthuri. Nero atene. Ndari gwa ndege icagi. Nero nero atene. Ona gakiro ikombe akeja. Kana hitira ai afatairio ni Mombi. Amukurana. Amutabura. No athuria wacio no macoka mageka majabu the process. Yes. Otaru njirigite kuigwa mundu akiuga ati guka wao ri marutaga wira na mamu wao guku tauni nona na guka wao ai handu akiandikitwo no nake mamu wao riu cucu wao ri cucu wari mubiathara ndiru kuona riu guka wao no ungi nake ni cucu wao ni mubiathara thutha wa gukirutaniria ri magiciria no wega mathie na guku iria cia Murangai magure handu nigetha matige guikara tandu wa guku tauni na noguo mekire mutumia ucio na muthuri wake magithie na guku Murang'a na makigura handu marike ukigura handu ri na ithu tukembiriria gwaka no hindi o muthuri weri muthuri enako ena guku Nyairobi miaka iyo ndiru kuona ni kwari ena guku Nyairobi those years. Yes. Na nyumba yake rikari ugia kona githiti mutumia agithame athie kura gicagi-ini ri athie kura gicagi-ini akiambiriria muturire wa gicagi na akigurirwo ng'ombe. Yes. Nditiguo na guka wao akamikaga sure every 2 weeks. Yes. Ni agwake kura gicagi ni agwakura gicagi ndu wa wikende kurora development. Yes. ura ikihana na ukirora mutumia na ciana. Exactly. Maikaire atia yes ai arugano ruru aheanitwo ni cucu wao no waruheanire rĩu na nimego ikara o muthuri ucio ainukaga every 2 weeks akabata nditiguo na hindi o mahinda macio no ukimenya atiri ringi na ringi no akoraga andu marikagiria thukuru 8 mundu ageka atia agathie gwetha wira kana kagairwo tumugunda aria mari na migunda riu ni hakinyira handu guka akiambia gutiga gukaga uguo kaga every 2 weeks kuinukaga riu kuinukaga ni akiambia gukaga riu thutha wa mweri na agithio kwa rekeire by the akiambia gukaga thutha wa iri after every 2 months. Yes. Niguo areka atia arainuka no akiinukaga kirara gutiri na uru kireka ri ni mbia gutari ni mbeca gutari ndigigioka haha tinjuke mundu ra iguru. Yes. Na riu na kuu mari ri kwangire ona andu maumaga na kuu magoka na guku na wikinya hindi mwati ngukwira atia tondu arume ni amagegania we ndu arume magoma ni amagegania men koikania ikanirie egite atiriri iria batiro riri ndu weti wako ni mugunda agurite iria batiro na no amenya hindi yo andu ni marikagiria 8 mambirie kwandikanagira marwa na kairitu kagiku gakoretwo karikia 8 ukawe ndiguga mundu uyu kera no riu ndakiri mukuru iguru ndari mukuru tondu ni uri mutumia na muthuri ndari mukuru ona ciana atia ngata igiriri ciana ni irwo hindi imwe andu marigagwo atiri Nyawira athire kwa tuika Nyawira athire Nairobi no ndamenyekaga uria kiri atia athire kumbe Nyawira ni mandikanagira marwa na muthuri uyu na muico akimwira we katia tuthie Nairobi we oya ngari uka Nairobi na ndio ndirakemenya ciari iri ku miaka ya 90s icio cia guikuruka Nairobi ndiramenya andu sako ni hindi iraheirwo maritwa o riu hindi ingi riu ndiramenya icio ciari iri kwa kimwira haruruka agioka Nairobi ni akimuhikiria haria Kariako yes ithe ndwahona ekumuhikiria hau riu horo haria wareheire wogire ukiambia kuhana toroka iguru kiasi ri na no amenya muthuru ndainuka throughout Nyawira ri tukimwithe Nyawira hindi imwe ri ni ainukire riu uyu warekirie 8 ni muiretu uyu akiinuka na hindu arainuka na kana na tondu na ti wa kuraihu no hau migunda iri ri marora kana kau ri makonaga u ni baba uria utokago reke ngwire no ndu ngerigwo nio aca oro gicemania nao Mombatha ngerigwo nio mbari cianyu ni ukona uyu ona ngirwo atia thakame yanyu ngerigwo ngerigwo so Nyawira okari tumwite Nyawira ri
aria mekore rugongo ruri ari makarora kana kau hai bakona uyu ni mungania yes ahana ine na ciana ciake ahana mutumia ngake ahana muthuri wakwa wajita yes na tondu mutumia ni akwe haria muthuri ikaraga ri uyu wacoka ri she decided one day reke thie mutumia ni na no amenya atumia hindi o marari atumia athiki muno ndangimire na ku atia kumire na ku atambite kuhura report na ni ruthara hoya guka na no kuri ndu tondu gutia ngirethi muno kuri undu munene muno yes no kuri ringi kana ni marwa mandikitwo na magacokanirio na kairitu gaka ati ndakoi ndu no ka hau ni akoi no meciragia tigathire Nairobi kwandikwo ki wira tondu gwatuika andu hindi mundu andu mandikwo moka na kwandikwo mawira ma maid yes na ni agoka Kariako karandikaria ko wega muno imite Murang'a na tondu ni akoi nyumba na mbari na githiti agithia karore musai uria aturaga reke kiratuma anine mieri na atainukite athite surprise surprise iria gicoka rugongo musai arira niguo surprise surprise ucoke rugongo na nä ataimä mathaa mega må no tondå akinyä ithaa rä thaa 10 koguo nä amenyaga atä rä rä muthuri uyu ikiuga ona ikinya 11 ri ni ukorwo akiumira ki wira koguo ri ona kono ikare mathaa maingi no ikarie mathaa ta maigana ta meri na hindi o by the way ungiukira uge ni wang'ania ri ona your next ni do neighbor ukuhe nginya handu wike atia uikare nambe akuhe nginya gacai utana wari iguru muno hingo exactly na akuhe nginya gacai no riu haha uri akora ri nyumba ĩrĩa amaikaraga ni no yakora u akora nyawira twana twiri tuhana muthuri wake tukuhitake na muthuri ndekirite muthuri ti mukinyu ogegate ana gitwambe uikare thi Gloria. Nyawira. Wambe wihe giti. Na ndio ni nyawira. Ni wambe wihe giti. Nyawira. Ona gore guikaire. Guikarire au. Kana hii ni ate itoi wewe. Kogo na le rokete urumete haha. Aika mwire atiriri. O ni ithe. Raka ni baba. Oko ni tuhitu iri. Na higo athuri matiago tiakenda bare yo nene. Aza. Aza. That's how. Yes. Mwani orora yani aiga atiriri. Thino wa mathaa 24 ri 22 fia men maragarurire riu mele weciria horo wa magoti weciria horo wa riera guthukangia kwa riera mele take them to be a men. Yes. And that's how they ended up being in a polygamous marriage. Yes. Oh, itheru. Tondu uka imagine muthore haha inukagira thutha wa 2 weeks ri. Niho macamanagia onire nyawira akiuria nyawira witagwo atia gwitage. Witagwo atia gwitage. Na icoka ngimuria kwa arikirie thukuru. Ndarikirie na riu cia mbeca guthie secondary ni ciagire. Ni ngagutumira marwa. Waiga witagwo atia? Witagwo Margaret Nyawira. Nika gutumira marwa. Wikarage githiaga aria nduka-ini. Tondu marwa mokaga nduka-ini. Mokaga nduka-ini. Wikarage githiaga nduka-ini. Wa mbere ni ngeithi nyingi kutira thutha wa ngeithi guo horo wakwa. Ngwendete ta muthanga wa iria-ini ni. O urona haha. Na ndiraugaga ungeigua ngoro yaku ingĩnjĩtĩkĩra ũke ũcere Nairobi ngũcerie Nairobi one Nairobi ũiguaga ngũcerie Nairobi ũikare kuo thikũ ithatũ we nĩũkamenya ũrĩa ũkahenia aciari aku kũrĩa wathiĩ ũke wone kũndũ ngui itonyaga ciĩna ũrũme ikaima ciĩna guoya
na Kenya nyaira nake no aicokia marua akĩmana ndaigua horo ũcio na ndetĩkĩra akĩamba kũmũria rĩu rĩ wakĩnjĩra ngĩũke atĩa na we ũkĩrĩ na mũtumia ngũka atĩa we ũgoka ũcere ũikare gwakwa gũtirĩ mũndũ ũkamenya na ĩni nake akĩmwĩra hihi no wambire wambate rũgongo ũke twarie ĩni mũthuri ambata rũgongo rĩ akĩhitha nuthu ithaa agĩthiĩ makĩaria na Nyaĩra ĩni nake hagi Nyaĩra na Nyaĩra ndarĩ ahagwo rĩngĩ nĩakũmwethera wĩra Nairobi nĩ mũndũ ũranunga koroni wĩra perfume ya Nairobi nake mwene kũmwethera wĩra Nairobi atia wĩikaraga hau kĩmwĩra ngari ĩrĩa akaingĩra na thaa iria agakorwo mwetereire thitĩnji exactly tondũ hingo wokaga ũkerwo ngari nĩ yamenyekanaga yauma okorwo nĩ rũgongo ĩkinyaga Nairobi gatagatĩ-inĩ ga thaa cigana na thaa cigana no ĩthũkire tondũ gũtiakĩrĩ jamu gũtiarĩ jamu wetagĩrĩrwo thitĩnji Nyaĩra akĩtuĩka atĩ nĩ kũhũndũka rĩ gũcoka na kwao gĩcagi athire na kamũndũ kahana mũthuri wake o hau na tondũ noho makĩrĩ rĩ no amenya mũndũ imĩte Nairobi by the way nĩokaga kuonwo mũno nĩokaga nĩ atumia itũra exactly ona arĩa mathomaga nao mokaga kũmuona tondũ nĩ agĩkoragwo arĩ mũtheru kaũndũ keho agĩthire ningĩ Nairobi ako Nairobi bwana ona nĩ basi gũka kũmũria kana nĩ monaga mũndũ wao ũkoragwo gũkũ Nairobi exactly ona ũkorwo ikaraga ũthĩrũ na we ũikaraga Kariako kana ũthĩrũ karaga Kayole mokaga gũkũria kana nĩ ũtuonagĩra ng'ang'a witũ kũu agũtiarĩ thimũ ciarĩ cia call box no andũ mũndũ eciragia atĩ tondũ nĩ Nairobi inyuothe nĩ mũcemanagia ona wathuri makoraga na mũingĩ mũno rĩmwe tondũ warĩri ta njĩra atĩrĩrĩ kwaria ũhoro wa Mabiũki wathika mũkĩhikia mũndũ wa na gũkũ ũkenda gũkweterere oya me gũkũ makĩrĩ o gũkũ tondũ hingo gũtiarĩ na ũhoro ũcio wa kũhikia andũ a kũraihu tũtiendaga ũhoro wa andũ a kũraihu wakoraga no tũtũra hau mũtiathirũrũkanaga mũno ona mũndũ wa Nyĩrĩ kũigua ahikĩte mũrango waiko ũrĩ ũndũ mũritũ nĩgetha makũrehera mbaro akamenya nĩkĩo mũrarehe thĩna nĩ ũndũ wa rũracio andĩkai handũ andĩkai mwandĩke mweri 14 wa kanana nĩguo ngoka indo imwe no ngo wa rũgiri akĩrĩ andũ o mũciĩ ũtiakĩrĩ thimũ mwacemania gũkũngĩra gũtirĩ kũndũ kũnene ũrathiĩ na ndũrĩ biacara ũhũraga nja wa hanyu ndio kwarĩ marũa mo marutaga wĩra na maikaraga mũno maikaraga ona rĩngĩ 2 weeks matarĩ makinya no kaigua mamwe nĩ morĩra njĩra nĩ moraga marũa no marũa moraga na njĩra ĩmwe ũngĩonekire ta wĩ kĩndũ ũhithĩte gatagatĩ-inĩ ka marũa ndũĩ mũndũ nĩ aikagia ciringi 5 kana ũtiga ciringi 5 kana 10 andũ acio kũrehe marũa nĩ marĩ na tekinoronjĩ ya kũmarorera riũa-inĩ makona kĩrĩa macio makora marĩ na tekinoronjĩ nĩweragwo nĩ waiguaga mũndũ ũgĩte atĩ he marũa njetereire I'm telling you ta imagine ukainũkia mũtumia gĩcagi nĩgetha ũgĩre mũtumia ũngĩ gĩcagi ũkamũhikĩrie Nairobi ona ndarĩ serious nake ona akĩmwĩra oke Nairobi ndokaga kũmũhikia okaga good time okĩte kũrĩa araha nake okairĩtu gakĩhingũra mĩgĩko gakĩ-overstay the visit akiona rĩu ona nĩ gũgĩthiire ũguo rĩ gwĩka atĩa na ndiĩcoka gacokire na twana karora hau ũkarĩ mbũitũ mahana na your brother piũ mahanaine piũ mamu wanyu nake ũkaikia ritho rĩ ekona ũkarĩ mũngania na kwana na ndio mamu wanyu egĩcagi wenda gũkũ na nĩ kũinũkia agũrĩirwo mũgũnda gĩcagi na akĩgũrĩrwo ng'ombe ikarage nacio nako nĩ arutanĩirie akĩgũra tũgĩka twĩrĩ hau twĩna nginya macani kuma ũrĩ agakĩbanga nyawĩra akĩmũbanga nĩgetha akĩmenya agĩtuĩka nĩko gachungwa nĩko arikaraga nako taũni ndũ arutaga wĩra kwa reri taũni marĩage ngũkũ ya mũthiũrũrũko akamamu wanyu nĩkwĩyũraga areyũraga na ng'ombe kũrĩa nĩcio iramũraga na iria rĩendio gathenĩko gakoragwo na ibuku na akaunti
niko kainuka niho gathi ya kurutira mbia. I'm telling you. Safi basi.